Mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũkũrĩkanĩte ta Moses Kanyerĩ nĩakuĩte thutha wa kũringwo nĩ ngari mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩire itũra-inĩ rĩa Subuku barabara-inĩ ya kuma mairo inya gũthiĩ Shamata. Mũingĩ ũihũrĩtwo nĩ marakara nĩũmundĩtie ngari ĩno mwaki ĩrĩa ĩhĩte ĩgatuĩka mũhu gũkũ magĩteta kwĩhĩrĩria kwa mĩtino ya barabara mwena ũyũ. Nĩ ndereba wa nduthi akuagĩra haha mwena wa Subuku, tũmwĩtaga Mzai na nĩ baba witũ na nĩ tũmwendete mũno. No rĩu ĩ hena ngari uma mwena wa Shamata ĩgĩthiĩ na mwena wa mairo 10 yaringa mũthuri witũ yamũringa akua. No rĩu ĩ ngari ĩyo yuma ya thirikari na macoka moyo nĩ thirikari wenzao tondũ utumishi kote ndwahudumika thaa ici. Ngari ĩyo nĩyonekire nĩ ya NIS na aikari a itũra rĩu makorwo marĩ arakaru mũno na makorwo makiuga atĩ mũndũ ũngĩ wao ndegũkua tondũ thĩinĩ wa barabara ĩno kuma mairo 10 gũka Subuku nĩ kũragĩtwo makĩria ma andũ ana nĩ ngari. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũtongoretio nĩ MCA wa wodi ya Shamata Reuben Gĩtaũ ũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra mĩnĩsta ya barabara kũgathĩka bumps barabara-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno ya barabara. Na rĩu nĩ tũkĩrĩtio nganya nĩ andũ a ngari nĩ gũkorwo marĩtũragaga o ndagĩka o ndagĩka na magacoka makora. Rĩu ngari ici nini nini hĩndĩ ĩyo ĩngĩ merega gũtũragĩra mũndũ o haha tu mita nini mũno kuma haha nini na makĩũra. Twageririe gũkinyĩra kĩhoto gĩake nĩ kĩaremire. Rĩu kĩrĩa gĩatũrakaria mũno makĩria nĩ kũigua atĩ ngari ĩyo yuma ya gĩkosi kĩa National Intelligence Service no harĩa ĩkĩrĩtwo number plate cia private na ngari ĩyo hĩndĩ ĩrĩa aikari makinyire haha nĩmahotire nginya kũmĩrora na makora nginya ĩna njohi thĩiniĩ na nĩ ngari gũtwaragwo na ĩna speed ya igũrũ mũno na ũrĩa ĩtagĩrĩire. Maugĩte rĩu hatirĩ ũndũ kana nganja either nĩ mekuoya sheria mikononi meĩkĩrĩre bump mũthenya wa Jumatatũ nĩ magakorwo me haha magĩkĩra bump. Bara ĩno tũngĩenda ĩ no twĩkĩrĩrwo bump na twĩkĩrĩrwo sign post nĩ ũndũ wa kuonania atĩrĩrĩ kuonania hena ng'ombe ĩrakĩra kana hena ciana ciauma cukuru cigakĩra. Rĩu mwĩrĩ wa mũtwarithia ũyũ wa nduthi nĩ woetwo na ũgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu gũkũ mũingĩ ũyũ ũkĩenda bamĩrĩ yake yone kĩhoto. Ngiribota Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.